one riu Karo ni atiga kuhoria mwaki riu nitwarikanira riu turi andu ega na ndero gwe kundu kumwe ati mutaratu nyita wega miari migambo ndiroka wega no ndona mafudi maitu ma mitambo meo ni muno na ngugiciria riu ni mwakiambiria ugituigua wega ndimunyite ogani ringi thina wa kiriri tugutiriha ndeto ya maundu mana mwangi horera KJ riu mwangire tweterere ginyari kana andu meterere ginyari mugitemania ndereti ino ya gukimenya no gukorwo ikihuranira gituro gya president mwena Muriuki nigetha tukiume hau tukigera riu manifesto ya kiungano kenyu na manifesto ya Jubilee nigetha andu makihota gukirorania na gukienda marigo kana makwenda macungwa ndugu ya kiria wiroria munene ni murute na nirio kiumia kiria twari handa kuire githari giki gitigairie chamuka riu ndumwe na tutigwikara muno tutamenyete no uhoro ugiete kurika na ruona maundu maingi mena nene riu ni ona magwikara ri nao makeririe na makiiguanire na magicoke magitwire magutwira gwigwite kamuhu Kenya benyogere gwigwite aboti utanaingira hau Muriuki gwigwite kamuhu ati gwikinyeria muthenya wa kana aramithie no ya kiumia giki kamitiria itagwo National Coordinating Committee ya NASA yagio no gukorwo igitemania riboti yayo kuri atongoria anyu nigetha magitwitwo kuma hau bacio maundu ma ngatheti ndigucia kuri undu wiranitwo wa muingi-ini wa kuga uria mararuta wira na ria magutwara riboti maundu macio mothe ni ngatheti irauga no wira wothe wi thiini wa kiama na thiini wa komiti iyo na ni makoranaga o hingo na atongoria acio nikio ndikura turamenya ati ni marona na turamenya ati wira ao ni ta muriku nikio ndakurite ati tutigwikara muno turamenya na Joke nyogere jugi atiriri ogera Nairobi vitu set. In fact governor wa NASA wa Nairobi rushoni akahewa certificate yake tondu atie mundu ungi okite akoiga ati ni arenda governor tondu ithuĩ in NASA twina governor oimete kiama kia ODM metagwo governor Evans Kidero na deputy wake ni Jonathan Mweke kuma kiama kia Wiper. Acio tondu hatire mundu aramafinga from within our coalition acio rocio haria Bomas makaheo ke their certificate no ka hau hatira ina gucanio dedo kwa atiriri auto ya Jubilee matai they have been unable to produce their Nairobi candidate. All right, for us ithuere hari igururi twisawa nirona andu aitu Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi maathi hamo makoiga they are united, makoiga we are in NASA until the end day. Koguo tutabite gukinya handu ha kuringana na wathori ati no mwaka mukore mu present candidate wanyu within IBC andu matie wasiwasi netwe mwana oyo we have the incumbent. Koguo ithuere no turahariria, and just like wakili Mwangi has said that tutiyeti handu hani and in a matter of time even tukurehe candidate with tiriha direct no KJ na Wajiko uragia tiriri tondu nikio kiuria kiagereirwo kurio kuri andu a NASA nire hihi Kalonzo akahingirio kirereirwo tondu hau niho thina uri maundu maya mangi mothe turerwo ni ngano. Kalonzo ereirwo ati ekuingira 2013 running mate mundu aheo miaka 5 ahetoka agwa Kalonzo niwe ugakorwo ballot ni mwaka wa 2017 iria makinyire 2017 mono uria kuhiuhite no gutharia matharirie kodi magithondeka kinyamu kierugiretwo NASA niguo moke na maundu meru moige tuikare metha-ini twarie ndeto njeru ati maria ma kodi mau ni mahetokire twina maria meru. Riu Kalonzo aroria na ni uramuigua na ni kanua gake tondu nduiga oigire wega ati Kalonzo ndarenda mundu wa kumwaririria nikio uramuigua mali akiuga na kanua gake ati ni akinyete handu atangieterera ringi. Uguo kiuria ti ati kana ni mekuiguana kana matikuiguana, wagirirwo ukorwo ukiuria NASA makahingiria Kalonzo kiraniro kiria mamwirani. Wajiko take ngurie kiuria ndona andu makiuria Twitter-ini inyo Jubilee nige kiratuma mutindirire muno ndeto ya NASA kamutangihije cia kwanyu mutiana cia kwenda na nitamurahana ta murenda candidate umwe muna nigetha tondu murona tari hakwe tari raidi kumushida ithuĩ Jubilee ona tũtiratindania na maũndũ ma NASA no munabii
ana korona kioneki akera andu ni gukura kure no nginya goce mwathani riu ithuĩ andũ a Jubilee ũngĩririkana mheshimiwa deputy president atũrĩte ugĩte NASA ona rĩrĩa yarĩ kondi ona rĩrĩa yarĩ ODM nĩ to tukũ na mũthenya ũngĩrora ithuĩ twĩna Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto ta president witũ na deputy aya matirĩ maũndũ marĩa Jubilee ĩreka na maya nĩ ũtukũ na mũthenya ũngĩrora andũ aya no thiũ ta wakiri no thiũ nĩ ũgũkwĩra ndũĩ ona mũndũ ũraria ũhoro kweri oimatoro na rĩu auga umatoro waipa nĩ thire toro no ngĩcoke point-inĩ ndigagĩte andũ ngiuge atĩrĩ ti atĩ nĩ gũkenerera no nĩ matukĩrĩ gĩthurano-inĩ na NASA nĩ irakĩgeragia kwĩra andũ ũrĩa ĩngĩhota gũtongoria rĩu ithuĩ nĩ tũkenete tũtingĩhenania tondũ ona wananchi nĩ mekuona aya nĩ maremanĩtwo koguo na mangĩo thirikari matingĩhota ithuĩ nĩ tuonete kanya handũ ha gũtwaraga tear gas kana gũtinda tũkĩra athuri mokĩre bararami-inĩ rĩu nĩ tuonete kanya ga gũthiĩ na mbere na gwaka bara koguo rĩ kau toka breki kego na ithuĩ tũtwarithie wĩra na mbere reke tũingĩre ndereti ĩngĩ ĩrarehete mwaki mũno nĩkĩ kĩratũma Jubilee ĩhane ta ĩrathumbũra gavana wa Mombatha Hassan Joho na ndona mũkĩmũtetera mũno ũmũthĩ maima kũrĩa Kibera na mũtongoria wa ODM Raila Odinga na ngathikĩrĩria ngaigua mũkiuga atĩ nĩ arathumbũrwo mũno ona maũndũ ma degree na certificate ciake cia KCSE atĩ no njĩra tu ya kũmwethera kĩgiria gĩa kũrũgama gĩthurano gĩkĩ tũrorete ũhoro wa Joho no mwaka ũrore na njĩra nene kũrĩ ũrĩa ĩrenda kuonania tondũ Joho nĩ Mũkenya akoragwo thĩinĩ wa watho wa Kenya no mũhaka akorwo akĩrũmĩrĩra mawatho marĩa meho koguo ti ũhoro na kuga atĩ gũtirĩ mũndũ arauga atĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrũmĩrĩra watho kana watho ndwagĩrĩirwo gũkorwo akĩreherwo watho na kũjanjwo na watho ũrĩa wĩho thĩna wĩ harĩa kwahana ta thirikari yerekera mũndũ ũmwe tondũ hau nĩ handũ twarĩ na nĩ handũ rĩrĩa mũngĩahĩtanirie na Moi oyaga thirikari yothe agakwerekereria we mũndũ ũmwe agatiga kũnina na hau kĩrĩa kĩratũma andũ mathĩnĩke mũno nĩ tondũ kũroneka tarĩ guo Joho arekwo atĩ rĩu maũndũ make mothe gũtirĩ kaũndũ gake rĩu gatatũmĩirwo borithi mbeca ciake agatũmĩrwo KRA kĩrĩa agatũmĩrwo gĩthomo gĩake agatũmĩrwo ahĩmbĩrĩirio nĩ thirikari yothe arĩ mũndũ ũmwe na andũ othe nĩ maretiga tondũ marauga atĩrĩ handũ twanakorwo na twanekwo ũguo gũtirĩ kwambĩrĩria kũrora kana nĩ Joho ũrekwo kana nĩ mũsapotete kana nĩ wa NASA kana nĩ wa kĩrĩa rĩ twetĩkĩria atĩ president akorwo no ahote gwĩka ũguo rĩ na ti akũrora atĩ nĩ president ũtagwo Uhuru rũciũ rĩ ũtoĩ no gakorwo rĩ wareka atĩ thirikari no ĩke ũguo rĩ ũkahana atĩa KJ nĩkĩ mũroria Joho ngwĩte wakiri arorete handũ na ngwĩciragia rita rĩrĩ rĩa mbere nĩ gũkorwo na rũkũrũmũ no rĩrĩa rũikia riko ndaigua naruo nĩ rwatoga rumo rũigũ tondũ ekwambĩtie wega akoiga o mũndũ Mũkenya nĩ arĩ ihoto ciake na twĩragwo atĩ kĩhoto gĩaku gĩthiragĩra harĩa gĩakwa kĩanjĩrĩria ũguo ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnginya ciara ũkiugaga atĩ no kĩhoto gĩaku ũratheremia menya ũũ gĩtĩo nĩ kĩagĩrĩirwo gĩtũre ũguo hangĩhana ta mũndũ aroiga nĩ okĩrĩirwo na maũndũ marĩa maramũkĩrĩra ti maũndũ ma gĩthirikari watho nĩ mũhũthũ ũroiga nĩguo rũgame gaturwa keho wagĩrĩirwo gũkorwo kinyĩtie mathomo makinyĩte handũ hana hatirĩ kĩũria kĩngĩ kĩrogorio nĩ ũthiĩ uge nĩ ma niĩ nĩ ndathomire ngĩkinyia ngerwa ĩiganona na maratathi makwa nĩmo maya no mangĩũka mahane ta mena nganja menya maũndũ mau matikonainie na thirikari matikonainie na Jubilee nĩ maũndũ makonainie na watho ũrĩa ũhana ti Jubilee ĩrokĩrĩra Joho ona ririkana mũndũ wa gũtũra mheshimiwa rais maitho na ciara ũguo mheshimiwa rais arũgamĩte hau ahorereire arĩ mũndũ ũcio wĩtagwo gavana Joho handũ arũgamire agĩũkĩrĩra rais kaũndũ karĩ ho nginya andũ ona arĩa arũmĩrĩri yake makiuga na matiguo gũthiaga ũhoro ũcio nĩguo nĩ horĩ atĩ ũhoro ũroneka ta rĩrĩ ũhoro ũyũ ũrauma handũ Joho na rais mahĩtanirie
tondu gutire governor ngitumirwo borithi guthie kurorwo mithomo twathi na cira uratindire igoti ona urathirire muthenya uria ungi wa Waititu gutire handu waiguire borithi ciatumwo na tio wa mbere gukorwo ati ni marakuruhana mundu kwiragwo we kiria ciaku ti ciama no kuroneka kuma riria Njoho mahitanie na president ni aririe na no kotigwo ugire no niguo arakirwo niguo ugire augire ni akuona Francis Wareka andu aingi niguo mamuiguire auga ndirahorerwo karia na ukana tamwiri ati riu ni ukonya na kuma auga statement iyo ukihana thirikari yothe rutaekereruo mundu umwe na ndo ukauga ati ndirienda kurora kandi Njohore kuoguo riu rucio ndi ngakorwo ngikuoguo koguo mwetekeria ati ni kweba ni ukuririkana ria mutongoria wa bururi ari Mombasa ri augire tutamnyorosha oigire atiriri ndugatukirire uguo tondu ona ithue no tukunyoroshe na tikuga ati ni twakwihitira hekire uguo maundu mau marerwo ati ma Njoho ti maundu matari mekika kundu kungi nitwirega kuigua mundu witagwo Maina Njenga atwarite maratathi Jubilee maratathi make makaregwo ndoiguire handu Maina arugamire akiuga ati ni okiririrwo ona we uri ekire oigire ni ndina kihoto giakwa akiuga ni athire igoti-ini uria gukiagiriire no handu ha kuga ati nie ni njukirirwo athire ona agitwara maratathi make KANU angikorwo KANU ni yametikirire angikorwo KANU ni yametikirire no wega no taroro ati president ni arugama handu king'ang'a-ini mundu oka ahana taramutura ciara na ciara maitho kaundu keho arathondeka drama nginya hakinya handu hakahana taharaganirwo gitio nikio waiguire munene wa bururi akiuga mucemanio uyu wa keri niguo tuturie thayo na gitio ikawega ndugoke mucemanio wakwa no kugaga atiriri kiria kiramakia kodi muno ri ikaundu gekugwetetwo ni wakiri tutanathie break oiga ati Jubilee ndiri kiene thiini wa coast kegwire kigeranio giothe twaneka coast kuma 2013 tukoretwo tukihituka na mbuthi nyingi kuiria twari nacio 2013 angikorwo ni by election yanekwo ward-ini fulani thiini wa kundu kwitagwo Gicua-ini angikorwo ni MP urathurwo by election angikorwo ni defection cia magavana na ma senator na nginya andu metagwo women rep kuu Gicua-ini Jubilee ikoretwo ikiongerera namba ciake kundu no mahũthĩre kaundu kati Njoho niguo macokanĩrĩrie reketuria Wanjiku atiriri Wanjiku hihi to ukorwo ni mundu mwaria madendetwo to korwo imura Njoho arakihurwo to no koni arakiaria ma wa mbere TV ino ikiroragirwo nginya Mombasa ri ni wega kwamba kwira andu na nie ndingitigira Njoho uria akoretwo ni mundu wiyonanitie ndari na gitio no na ngiugaga uguo ri Jubilee ndingihitira Njoho tondu Jubilee iri thirikari ina honge mwanya na honge ici ri kwina andu a HELB akurora uria wanari Haruni University na maundu mau mangi mothe ni tumoi no kindu kodi kana NASA ikiritie Jubilee Francis ni maheni no gukire na tete ngire na thina wa degree niguo ndenda gukwira atiriri na certificate itakirinde maheni mao nigetha mahinge andu maitho na mamonie Njoho arokirirwo ni president kana ni Jubilee ri mundu akinywo karari handu na arore kana iria ria muhinga akaruga na ageta media na akajia kwanirira ni tui wega kuri andu aingi makoretwo mena mathina maingi bururi uyu ma KRA no gukorwo ona haha tuikaire ri kuri mundu anathi kurorwo ni KRA kana ni ari haga igoti no warorwo konania maratathi okorwo ndukurihetio kariha no Njoho angiigua andu a KRA ni meguka akoragwo etite Raila na Mombasa na mucemanio munene muno KRA ni guka ucio no wagathungura uria twakwenda ta Jubilee ndekera ucio no wagathungura na kada menase tondu mundu ndari anagiriraga kumakira thirikari atiga tutikone ndurari igoti mbere ya mahitanitie na president na igoti-ini niwe ni murekaga mbere ya mahitanitie na president gutari KRA we kuma miaka yothe kuma 2013 nginya umuthiri KRA tuire ku ati ni riria marahitanirie na president KRA irokira
Ebere ni higo marokerire runi ngo maradirikanire wira wao maruga ni higo makumurura ndoga kwa roretwo na njira yoria kareke wakiria ahumbe mwezi wakiria da naramuthie kamwaki ndirenda gwakia mwaki haha na ningũthongithia gĩtĩ na hĩndĩ ĩyo ũkanjiga haha tondũ wathiĩ ũguo point yakwa nĩ yakorwo ĩgĩthiĩ mũico mũno wakiria kenda ũguo Joho arenda gwĩtua wa gathungura na nĩ tũkũmũnyita onetue wa Kahare tondũ arenda erwo ndarĩhĩte igoti kana kwĩna container irenda gũthuthurio kĩrĩa irehete Mombatha rĩ akanĩrĩra mageka mũcemanio ũrĩa ũtarĩ woneka Mombatha atĩ thirikari ĩkũnje hakuna kitu kama hiyo Muriuki no gũtirĩ kũingĩrĩrwo araingĩrĩrwo Francis ĩyo nĩ mĩtaratara ya thirikari yothe ina integrity na transparency na mũndũ wothe Mũkenya tiga Joho nĩonanie maratathi make na uwazi yarĩ agenda ĩmwe ya Jubilee no Messi marahũthĩra kaũndũ kau gwetha kura makahũthĩra kaũndũ kau ga kuga atĩ nĩ tũraingĩrio mahiga atĩ nĩ tũraingĩrĩrwo nĩguo mahote gũconsolidate kura o hamwe tu tarĩu rĩ Uhuru nĩ arĩkĩra Joho kĩgeranio Joho nĩwe wanyitire theci nĩgetha anyite mini grade ya D Uhuru arokĩra ha Muriuki dereti no ũkĩmĩrora ũrĩa yagĩrĩire rĩ hihi no korwo nĩ bara nĩ kugeria kũmũrũgamia kugeria kũmũgitĩra ndakarũgame gĩthurano gĩkĩthorete kĩa mweri wa kanana ke njuge ũũ Joho thaa ici nĩ governor na nĩgetha thurwo arĩta governor in 2013 maratathi o macio nĩ atwarire IEBC na magĩthuthuria ũrĩa mabatiĩ nĩ gũthuthuria Asa horera Joho nĩ oire maratathi make agĩtwarĩra IEBC na kahinda kau onako no they still wanted KRA clearance Higher Education Loans Board no abatie gũkorwo na degree na Joho nĩ ahĩtũkirio na akĩrũgama gavana na agĩcinda mũndũ warĩ wa Jubilee etagwo Shabal Shabal arĩ witũ wa Wiper ndenda kuga atĩrĩrĩ haro ĩno yothe ya Joho rĩ hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rais athire Mombatha Joho nĩ amũririe kwa njia ya heshima sana na akimwĩra Mheshimiwa Rais utakujaje coast it is where I govern and you do not even inform me na kumuinform ni make sure ati president ni amukirwo arita president aikorwo hena mugeko rendekana Joho ari tayari gwikirira president aikorwo hari kioro kiendekanaga na hau thutha Joho ari tayari gwikirira president he was ready to organize a presidential reception hari Mombatha riu we no kioria oriri akioria atiri Mheshimiwa Rais ukiingira Mombatha ri hari ona just the other day tuonire my MP sisi Limbarire na Leni Kivuti makigiana hau haitu todo akiuga this is my constituency agarehe biachi kuosho kiothi because there is that at least even you Mheshimiwa idirani ndenda kurehe maundu ma Wiper no that's what Kalonzo Musyoka has taught me ederathi handu mundu mucagure ne andu ukamu inform ukamwira I am coming to your area nigetha ningi the people will not start thinking that there is witch hunt dokero aya ewe ni uraigirire Wiper agakiki it is just issues of protocol Francis tirihandereti na tondu tiriha wega few Francis wa mbere maratathi thothe ni twatwarire IEBC ĩrĩa yarĩ ya thirikari ya Mwai wa Kibaki na Raila Amolo Odinga IEBC ĩyo andũ akodi ni maraugire yeherio ona riu nie ngwirigirira marendaga yeherio nigetha tutikanarifae ati nio mahitukitie Joho koguo Uhuru ri na thirikari yake ri tio mahitukiri maratathi ma Joho na Uhuru ni undu wa uazire na thirikari yake ri nikio marenda marore maratathi meticulously number 2 my brother number 2 kwagire thirikari igire na tiwega go confuse Kenyans kwi national government na county government yefangaga maundu ma president ona Uhuru agioka Nyandarua kwi na county commissioner na niyo kumuigira mugeka ti governor riu ri turenda tutunye marwa wira tuhe Joho aragire Uhuru mugeka na Mombatha ni aremetwo ni guthambia agikorwo Jubilee no inyuĩ muthiega haya mbere mukera andu twenda we want to unite Kenyans twenda kunyitithania Kenya do not separate national government na county government no muhaka riri no muhaka wira uitithanio
andå othe me hamwe angĩkorwo no nginya tũgwete ũũ tondũ aya rĩ nĩ mekwenda gũtũhenia rĩ wakiri nĩ oĩ thĩinĩ wa watho nĩ kũrĩ principle yugaga atĩ illegality ĩmwe ndĩngĩ-legalize illegality ĩngĩ yarĩho na nĩ watho atĩ hangĩkorwo atĩ 2013 illegality nĩ yahetũkirio ti kuga atĩ illegality ĩyo no ĩhetũkio rĩngĩ tondũ nĩ yahetũkirio rĩu angĩkorwo nĩ hegũthuthurio maratathi na tũtekũrehe siasa ona irĩkũ maratathi mau makorwo matiagĩrĩire nĩ tuge nĩ maratathi matagĩrĩire no wakerĩ menya atĩ ĩno ĩtagwo Kenya unitary state ũngĩkinya handũ gũtuĩke atĩ we nĩwe ũriugaga atĩ nĩ ũrĩhingũraga mũrango na ũkahinga mũrango kana president nĩ ekuona andũ a area na thĩinĩ wa Kenya menya we ũrahĩtĩria mũkenya o harĩa Kenya yarũma KJ Wanjiku ĩno ndereti ndĩngĩthira mũkwenda tũmĩkĩrĩhe na njĩra no ngĩbĩtire hano ũguo ngwĩciria ndĩira nĩ harĩ patĩrĩ ũyũ mũthũngũ wĩtagwo Gabriel Dolan na Dolan nĩarandĩkire ũhoro ũyũ wa njogo na rauga ũhoro ũyũ ti mũhũthũ ũguo Jubilee ĩreciria tondũ kũrĩ andũ aingĩ mambĩrĩire kuona atĩrĩ na maya nĩ matharaũ tondũ mambia kuga atĩrĩ tie njogo mũnene witũ rĩ kĩarĩo woka kuwe na andũ akũ nĩ mambĩrĩire kuona ũguo tũrakĩona andũ anyu kuona gũtirĩ mũndũ ũrathuthurio nĩuga nĩ andũ aigana mena thĩna wa maratathi gũtirĩ mũndũ ũrathuthurio no marauga rĩu ũnene wothe wa president ũkĩte ũkarehwo ũkoroterwo mũndũ ũmwe mutakire mundu ungisurvive ona ngore ungutire mundu ungisurvive ona Joe ningĩ nĩ atĩa atwarirwo igoti-inĩ with regard to his paper na magĩcira na cira ũgĩcira rĩu ningĩ mwanje ningĩ nderetiro ndĩngĩthira kĩnje na rĩu tuge rĩguo tondũ tũtingĩhota hinya wa president hinya wa president ndwerekereirio mũndũ ũmwe ririkana president ũyũ nĩwe ũrathamaka bũrũri mũgima na wĩra ũrĩa akoragwo naguo na diary ĩyo ĩkoragwo ĩ public wĩra ũrĩa president arokagĩra o mũthenya nginya rũciũ Jumatatũ nĩ kũĩkaine program ĩrĩa president enayo gũtirĩ mũndũ ũmwe atĩerekera nĩ wega mũno KJ Wanjiku wa Mũhĩa Mũriũki Ndwĩga Paul Mwangi wakiri nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa kĩrĩrĩndĩ mwaki nĩ waka no wega ona mũthenya wa kiumia tũcoke oro haha twakanie rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhĩgia andũ aitũ mamenye maũndũ ũrĩa maikarĩte thĩinĩ wa bũrũri tũtigĩtie thikũ 127 tũcoke marebe-inĩ tũgatue itua rĩa nũ ũgũkorwo agĩtongoria bũrũri witũ kaunti citũ bunge itũ na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ wega mũno Ngai amũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega.